Asanti sana na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ngatho nyingĩ mũno mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwerera mũrĩ mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Gwitũ no mbura, ndiĩ kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria. Gwitũ no mbura na thayũ mũingĩ. Njamba wĩra. Ũrĩa kuo? Nĩ ndĩ okuo. No ũrĩa tũragĩcakaya mũthuri mũrata witũ mũno mũno gwĩtwo Kirĩ kũrĩa Mwĩmuto. No ũrarĩ vice chair wa kĩama kĩama mwaki wa Mwĩmuto, etagwo Kirĩ. Kwĩ mũthenya wa Sunday nĩ akĩhurũkire nĩ ũndũ wa complications cia mwĩrĩ, na nĩ twakĩmũhurũkia mũthenya wa Friday. Pole. Mũthuri tũrahete gĩtĩo mũno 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 mwena ũcio. Pole sana. No kĩrĩ ũguo, Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai arĩ o ta gĩtĩ-inĩ. Ũrĩa mũnyui augaga. Ona aimwo tigiti. Ona imwe tigiti nĩ ndonire nĩ aracokire, arauga ona ndekũrũgama rĩu ona tigiti ũngĩ. Ndekũrũgama nginya na farmers. Potelea makindu kĩacio ĩrĩ marũgame. By the way, ũngĩaria nake oke enyihĩtie, no ndĩmũtue consultant thĩinĩ wa Kĩng'ang'a University. Kĩng'ang'a University nĩ njũĩ nĩ Ndĩmũhe aratwĩrorera. Department ndĩrenda gũtunya gacuri. A political, tondũ ena engagement nyingĩ mũno. Anyway, na no nginya wega njenga kwĩra andũ mathiĩ na mbere na ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Na andũ mahũragĩra atĩ mũkwendia mekwendia seedlings kũ, niĩ ndikoragwo na andũ. Niĩ ndikoragwo na andũ. Naguo ndendete gũka gũkũria kũrĩa ngũruta kĩrĩa. Rĩu tarĩ no kũteithia no nĩ mũndũ Asante. ũkũhũragĩra akwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna seedlings 200,000, njethera thoko. Kwĩrĩ mũndũ handa ũũ no thiĩ gethe thoko. No kwenda twenda kũringĩrĩria andũ mathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, na mũno mũno gĩtaro gĩkĩ gitũ. We nyũĩ njenga baina tũkagĩa na bũrũri wa kĩrĩma. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Mũthenya ũmwe wa mũthenya, nĩguo andũ matige gũtindaga magĩtwendia ta gĩkabũ na thamaki. Itoka ici ciothe no tũ create bũrũri ta Israel kana Rwanda, economically. Njenga ũkiuma gĩcũa-inĩ tũgakũhe visa. Nĩ ũgĩũka. Entry denied. Yes, entry denied. Koguo no nginya tũgĩe na kĩharo, tũgĩe na infrastructure iria ciothe ibataranagia harĩ bũrũri ũrethagathaga economically. To kugaga atĩ twĩ 10 million, twĩ 8 million, twĩ 7 million, that's a resource. Nĩ ta tũngĩtuĩka atĩ nĩ tũrahũra biacara thĩinĩ wa tau twĩna tũgathondeka cindano we mwetu tũkenderia andũ acio. No nginya tũgĩe na meciria ta macio. Tũkĩambĩrĩria kiugo kĩa Mwathani, Akorintho wa mbere 6:10, Akorintho wa mbere 6:10 koiga aici, andũ arĩa koroku, arĩĩu, arumani, ona atunyani, gũtirĩ ona ũmwe ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Aici. Andũ arĩa akoroku, andũ arĩa akoroku. Akoroku. Nĩ greed. Arĩĩu. Ona arĩu marĩ o hau. Ehe. Arumani. Arumani. Na atunyani, na atunyani. Ũririkane hena aici na atunyani. Ona atunyani. Aici koma andũ arĩa akoroku, tondũ mũroneka ta mũtaraigua andũ arĩa akoroku, tondũ ngiugĩte aici akoroku. Andũ arĩa akoroku koma hau harĩ arĩu, mũno. Arumani, ona atunyani, gũtirĩ ona ũmwe hau, no hau no tuongerere wao ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Asanti. Kĩrĩkano kĩngenagia mũno atĩ no igua nĩ kĩaria ũhoro wa mũici na ningĩ kĩaria ũhoro wa mũtunyani. Wathoma theology wakora context ĩyo ĩkanaiha mũno mũno mũno, mũici na mũtunyani. Magakorwo marĩ andũ matiganĩte mũno. Karibu sana. Mũthenya wa mũthĩ twenda kũrora maũndũ megiĩ Africa. Na njengo ngĩrora statistics iria twĩ nacio nĩ atĩ population ya 70% ngwĩciria nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ njũĩ ataramu arĩa twĩnao nĩ megũtwĩra, ũgakora gĩcunjĩ kĩnene nĩ tũkũrora kana nĩ 35 gũcoka na thĩ, ũgatuĩka atĩ nĩ kĩndũ 70 hariga. Nĩ megũtwĩra, nĩ megũtũhe statistics icio. 70% nĩ gũkerwo by maybe 2050 tũgakorwo twĩ andũ kĩndũ 2 billion. Kũndũ gũkũ njenga nĩ kũrĩ vision ĩtagwo Vision 2063. Ndiũĩ kana nĩ ũmĩũĩ. Ithuĩ tũgakĩgĩa na Vision 2030 ĩngĩ, ndiũĩ kana nĩ ya Botswana. Nĩ mararĩkirie, kwĩna ĩngĩ yarĩ ya 2020 ya Rwanda. Harĩ maũndũ macio mothe tũgacoka tũkagĩa na kĩnyamũ kĩho gĩtagwo Africa Union. Gĩtuĩkaga maita maingĩ nĩ gĩa kũrora athamaki. Mũngĩagana nĩ ũgũsupportwo nĩ arĩa angĩ tondũ nao nĩ makagana rũciũ. Hihi nĩ kuga atĩa? Twarĩ na organization ya Africa tene, na ningĩ kũragĩtuĩka atĩ Africa ĩbatiĩ gũkũra kuma huho inya, kuma mũhĩrĩga wa Kenya, kuma South Africa, kuma ngwĩciria mwena wa Egypt na hau rũgongo ngwĩciria nĩ Egypt, na ningĩ Nigeria, kaũndũ ta kau. Nĩ kuga atĩa? Kwĩna free trade area ĩrĩ ho, hihi nĩ gũtuĩka federation? Tondũ tũrĩrona ũhoro wĩgiĩ community, community ĩno itũ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Na ũhoro wĩgiĩ ndũnyũ na resource, kũratuĩka atĩ resources ici tũnjenga ciothe nĩcio nyingĩ, nĩcio ndigaru Africa. Africa. Na ũgakora carbon emissions nĩ list thĩinĩ wa continent ciothe. China na Japan na US acio nĩo pollutants. Nĩ tũra gain, kwĩna kĩndũ tũrona ũhoro wĩgiĩ raw materials. Rĩu njenga wenda gũtonga thaa ici nĩ kũgetha mĩtĩ ya mbaũ ĩrĩa yahandirwo nĩ Ngai. Na ma Belgiums mũndũ eciũkĩte gũkũ hĩndĩ ya scramble ya Africa. Mbaũ ciothe njega iria ndune itagũrĩkaga South Sudan na kũrĩa kũngĩ, Congo, Congo na kĩ. Congo nĩkuo kumaga iria cikĩrutagwo perfume. Ĩĩ, na ũhoro wĩgiĩ bilateral trade agreements citũ tũthiaga atĩa, na nĩkĩ hihi atĩ mũndũ wothe ũgeragia kũnyitithania Africa njenga nĩ kũragwo oragagwo meciria, the thought nĩ weheragio? Hihi nĩ kuga atĩ tũtirĩ na nginya atĩ vaccines citũ? Rwanda anga na South Africa nĩ hĩndĩ marageria anga gũthondeka, no ndiũĩ kana nĩ Senegal kana nĩ Cameroon, hena mũrĩrio anga ya yellow fever anga ĩthondekagĩrwo na hau. Ona ndiũĩ kana tũthondekaga cia nyamũ ta cia ngũrwe iria ciaku ciothe anga ciumaga na gũkũ nja. Hihi nĩ kuga atĩa No harĩ Kenya mabũrũri ma ngũcia Kenya nĩtũgeretie, tondũ ngĩthiĩ haha haha ũndire na hau nĩ ũkora research nene mũno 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 ya vaccines icio. No mũthenya ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria ciĩgiĩ Africa. Nĩ mũthenya wa Africa thĩinĩ wa thĩ yothe, Africa kũrorwo na ritho irikĩru, Africa kũrorwo na ritho rĩngĩ rĩa haraya mũno, tondũ kuo nokuo gũtigarĩte resources, nĩkuo gũtigarĩte indo ciothe. Ũririkane kumanagia mbara cia mbere o rĩrĩa marũagĩra spices. Nĩ wega tũririkanie andũ tene andũ marũagĩra spices kumanagia na hingo ĩyo nginyagia rĩu, na nĩ tũraigua mahota gũcoka nyingĩ mbara ĩngĩ ĩrĩa megũkorwo makĩrũĩra maĩ, na maĩ macio maroneka gũkũ. Kũririkana kũndũ ta Turkana nĩkuo kũrerĩkana kwĩna aquifer kana iria rĩrĩa inene mũno rĩna maĩ rungu rwa thĩ. No ti ithuĩ ageni, tũkĩrĩ na ageni. Ithuĩ ona ithuĩ tũkwendaga kuonia andũ tũtirĩ atuhu. Andũ kwĩna andũ mangĩcambia arĩa angĩ atĩ andũ acio nĩ andũ atuhu mũno. Wa mbere tondũ nĩ twekĩra disclaimer tũtirĩ atuhu, rĩu no tũnyite ũgeni ageni aitũ. Tuna Mr. Walter Njoroge. Mr. Walter Njoroge, karibu sana. Asante. Na ũgĩtwĩre wĩyũ, tondũ andũ twamenya ta kĩmũrĩ andũ nĩ matũragia nĩkĩ mũretire ũcio mũraga gwĩta arĩa angĩ. Ĩni. Rĩu twendaga na ithuĩ kwĩyehereria rũruga rũu tũkauga mũgeni witũ etagwo atĩa? Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Walter Njoroge wa Kaire na ngoretwo wĩra-inĩ wa aviation mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka ta 30. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩratiganire naguo na nĩ nyendete bũrũri ũyũ witũ mũno. Nĩ twaraga ndege? Ĩ, hĩndĩ twaraga. Oh, no nĩ cithondekaga. Ndĩraciroraga. Ndĩraciroraga maũndũ marĩa mothe ciĩkĩragwo. Captain amĩrehe rĩ, ya park. Ũndũ wothe ũhapenaga wa wĩgiĩ ndege ĩyo nĩ niĩ ndĩrakoragwo ndũgamĩrĩire. Nginya ũrĩa tuonaga igĩthambio na maĩ. Ĩ, Yoka. rĩu acio a gũthambia, a catering, a passenger services, a engineer, mũndũ wothe, loaders, andũ othe rĩu marakoragwo nĩ niĩ ndĩ gatagatĩ wa kũ make sure ndege ĩyo nĩ yathiĩ ĩ safe. Gũkũ kana nja? Ndanjĩrĩirie gũkũ Kenya? Ĩ, ngĩthiĩ Saudi Arabia, ngĩrĩkĩrĩria United Arab Emirates. Ĩ. Kwĩna mburoti maguta maguta kũu Dubai? Mũno. No rĩu citũ nĩcio maguta maguta Rĩu Africa. Kenya? Ĩ, tiga Kenya tu. Africa nĩ ithuĩ tũrorete igũrũ. Ĩ, acio nĩ marathiĩte igũrũ mũno. No COVID atĩ ĩmacoketie kũrĩa magĩrĩire. Mũno mũno. Asante sana. Maiganania magego othe. Ĩni. Eta magego ma njaũ. Ningĩ twĩna Stephen Ndegwa. Stephen Ndegwa ndako ndamũria mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Professor Ngugi wa Kamau. Koguo athiĩ hau ũthiĩ kawabici karĩa harĩa rũgongo Chandaria Business Center. Karibu sana Stephen. Na Wega nĩ mũno. watũrehera ibuku haha njega. Kĩhoto mbere. One. Nĩ mwandĩki. Karibu sana. Nĩ wega mũno. Na ona ũngĩtũringithĩria irebeta rĩmwe haha rĩa Ĩĩ, ndagĩka hena. harĩ Ndũrĩ na OX. Ĩĩ hena irebe ngũthoma tũkĩrĩkĩrĩria ĩtagwo Wanaruo na Afrika. Koguo ndĩ mũthomi nĩ ngĩthomithagia USIU na ndĩ mwandĩki njorua wa international affairs. Nĩ nyandĩkagĩra bũrũri wa nja na especially China. Nyamũ ĩtagwo kĩrĩa nyamũ ĩtagwo CGTN. I write a lot about international affairs. Koguo gũkorwo ndĩ haha nĩ gũka kũgeria kũ break down ĩgũtinania kĩũndũ gĩkĩ kĩa Afrika rĩ nĩ ithuĩ a na tũgũthiĩ tũrũmĩrĩire andũ hĩndĩ ciothe kana nĩ tũkwĩrũgamia rĩu nĩ kakinyu kahinda tondũ rĩu nĩ tuonete thĩ yothe ũrĩa ĩhiana rĩ nĩ tũkũhota kwĩrũgamia tũtige gũkorwo tũrĩ ahoi tondũ tũgĩtuire tũrĩ ahoi tũrahoya athũngũ tũkahoya China tũkahoya ũũ nginya arĩa matahoya tũkamahoya rĩu twarora maũndũ maya mothe ũmũthĩ rĩ no tuone kana no tuone umithio wa gũkorwo tũrĩ na ũthii wa mbere. Makauma kũnene makahĩtũka andũ aingĩ makahĩtũka athũngũ kambuni nene mũno ya ũmemerekia nĩ former CCTV rĩu nĩo metagwo CGTN. Magoka makoya mũkenya amandĩkĩre mũafrika mũgĩkũyũ witũ akerwo we nĩwe tuorota twandĩkagĩre ta twĩre tambo twĩre we harĩ we mwenyewe mũndũ kĩũmbe tondũ mũndũ anjagĩrĩria na we mwenyewe we mũndũ wĩ ta mũndũ kĩũmbe ũraigua ũhoro ũcio atĩa wĩ mũafrika mũkenya gũkorwo atĩ nĩ ũrarirũkia bendera ya wandĩki mũkaru wandĩki mũnene thĩinĩ wa nyũmba ya mohoro ta ĩyo? Reke njuge ti okay nĩ ũrĩa rĩu no ta ũrĩa ũmũthĩ we ũngĩthiĩ wĩrwo ũgũthiĩ CNN nĩwona nĩ ũkũigua nĩ wĩna ngathĩ ĩngĩ no tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku rĩ ona nduona tarĩ ũndũ mũnene no nĩ ũkĩgocaga Ngai ũgakiuga atĩrĩrĩ koguo wandĩki wakwa nĩ mũnene angĩkorwo nĩ ngũkĩtĩkĩrio gũkĩmandĩkĩra rĩu koguo nĩ nyonaga nĩ privilege na nĩ nyandĩkaga maũndũ kinya ma Afrika amu nĩ ũkuona rĩmwe wandĩka maũndũ ma Afrika matigũkua mũno tondũ nao onao makĩrĩ ona maũndũ marĩa marenda gũkũ rĩu no mone aca aha rĩu angĩandĩka ũyũ tũcabe ũyũ ona nĩ atũhũra nĩwona koguo nĩ challenge nĩ opportunity na nĩ challenge tondũ kũrĩ maũndũ ũkuona matirenda gũkua no ũgakiuga nĩ kwandĩka rĩmwe nĩ marĩũka kuona atĩ andũ a Afrika nĩ marenda kũigua ũhoro ũrĩa ũmakoniĩ gũkĩra gũtinda magĩthikĩrĩria maũndũ mangĩ ma nja. Koguo nĩ ũndũ mũnene na nĩ ũndũ itonaga ti mũnene tondũ no wĩra harĩ niĩ. No nĩ wĩra atĩ makoya mũafrika andĩke no na magĩkũhinya hanini ndũkandĩke mũno cia Afrika wĩho no njuge ndĩho itingĩcukanwo cia Afrika wĩ kũu na ndwae kũtwĩra ũrĩa marauga rĩu ndũĩ ndigĩikarĩte kuo rĩu nyandĩkaga ngamatũmĩra kũrĩa makĩrĩ Beijing rĩu ndiandĩkaga kuma gũkũ nyandĩkaga rĩu nĩ coordinator na Beijing direct rĩu nĩo makĩroraga tondũ nĩ international rĩu their forum is international no rĩu kĩrĩa nĩ ngũkĩnyita maũndũ mamwe na mamwe no ndikĩrĩ atĩ rĩu ta staff ũguo nĩ kũheo contract wakĩrwo andĩka twandĩkĩre na niĩ tondũ rĩu kwandĩka nĩ ta irio ciakwa rĩ ngakiuga nĩ gũthiĩ na mbere ngarora maũndũ marĩa ũrĩa thĩ ĩrathiĩ koguo maũndũ ũrĩa thĩ ĩrathiĩ nĩ nyendete mũno ona nĩkĩo mũthuri ũyũ Njoroge tũkĩiguanaga tondũ nake nĩendete mũno maũndũ ma ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na harĩa ithuĩ tũrĩ kuma Kenya gũthiĩ Afrika ũguo harĩa tũrũgamĩte na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thutha ũguo. Njoroge njamba ya wĩra wathiĩ kũu thĩinĩ wa mabũrũri macio mangĩ ũthiĩ ũkore mũndũ mũirũ ahetwo kanya ga gũkorwo anyitĩrĩire andũ acio othe atĩ ndege ĩno ĩgĩgakũra haha we Njoroge we nĩwe tũkũria yathiĩ ĩtarĩ irio nĩkĩ yathiĩ ĩtarĩ theru nĩkĩ andũ acio kũu mahana atĩa yaruruma ũguo ĩkũrire hau ũguo nĩkĩ na ndiũĩ kana thĩinĩ waku gũkorwo ũkĩruta wĩra mabũrũri ma nanja wĩ mũkenya wĩ mũafrika wĩ mũgĩkũyũ pride yaku kana wĩtĩĩire kĩ wĩ mũafrika gũkorwo ũhetwo kanya ga kũrũgamĩrĩra andũ acio othe na Emirates ti ndege ithako nĩ kambuni nene mũno na nĩ ithuĩ twaka Kenyans nĩ ithuĩ twarĩ a mbere andũ anyinyi nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kũingĩra kũu na tũkĩingĩra kũu rĩ Tũrakwamire Emirates ga ga ka airline kanini mũno. Ona infrastructure ya airport ya yahuana ta Wilson. Ona ndathiaga na magũrũ gũthiĩ gũcugurĩkĩra ndege ĩyo. Na tũramĩaka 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 ĩrakinya hau ĩrĩ. Hakiri citũ ciĩ rĩu niĩ ndĩ Mũkenya, ndĩ Mũgĩkũyũ. Tũgatwara kambuni ĩyo nginya nginya ĩgakinya nĩ ĩra overshadow airline iria ingĩ ciothe. Rĩu rĩ uwezo ũcio rĩ tũkoragwo naguo ithuothe Africa. Gũkũ nĩguo maendeleo manjĩrĩirie binadamu Africa. No rĩu andũ aitũ rĩ matiũĩ ũguo, na nĩkĩo monaga ta rĩu andũ aitũ anyinyi rĩ makona atĩ no ũthire na kũu nja ĩ atĩ nĩguo wĩyake. No hakiri iria ta na gĩthomo Kenya, gĩthomo gitũ nĩ kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Rĩu kũrĩa guothe tũthiaga tũthiaga na tũga take charge. Tũga take charge. Rĩu rĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ngona na nĩkĩo ngũcokia ngatho mũno kũrehe haha nĩ twarĩrie andũ aitũ anyinyi tũkameraga hakiri icio tũthiaga na twaka indo nene mũno na kũu rĩ no twake gũkũ. Yes. Ona gũkũ no tũhote gũkũria. No twake, no twake. Hakiri icio kila kitu. Gĩthomo rĩu mabũrũri marĩa thiĩte maingĩ rĩ nĩ nyonaga rĩu nĩ thiangĩte ulimwengu-inĩ ona ndĩ cukuru ndĩ kamwana kanini. Rĩu ona ndathiĩ ndaingĩrio cukuru kũndũ ndonaga nĩ ndĩrathiĩ na ngahota athũngũ acio ndakora kũu na rũthiomi nĩ rwao. Na niĩ thomeire haha Mũkarara Primary School na Dagoretti High School, no ngakora gĩthomo kĩrĩa ndathomire haha gĩathiĩ kũrĩa nĩ kĩronekana nĩ kĩ mbere gũkĩra kĩrĩa ndakora. Rĩu ũgagĩkorwo ũraruta wĩra wĩkinyĩire wega biũ. Yes. Na rĩu andũ aitũ mangĩmenya ũguo before maume na kũu rĩ megũkorwo na makĩrora maica na njĩra ĩna ũtiganu mũno na ũrĩa maroraga rĩu. Tondũ meciragia ithuĩ twĩ thĩ. Andũ aingĩ arĩa matathiaga mũno meciragia ithuĩ twĩ thĩ gũkũ na twĩ igũrũ. Wathiĩ nja nĩguo ũmenyaga. Nĩguo ũmenyaga rĩu harĩa mũrĩ. Dunia ĩno nĩguo ũmenyaga harĩa mũkinyĩte. Rĩu ũgakora nĩ harĩ disconnect ĩyo ya andũ arĩa matathiĩte mũno kwaga kũmenya o harĩa makinyĩte thĩ harĩa arũma meha me gũkũ igũrũ kana me gũkũ thĩ. Na nguga me gũkũ igũrũ. Ta njĩra atĩrĩ tondũ ndigũkũria hihi China nayo nĩkĩ ĩkoragwo ĩkĩenda harĩ we. No mabũrũri macio matũtaragĩria ta sleeping giant. Na ndiũĩ kana nĩ phrase ya gũtũnyihia kana ya gũtũmena. Tũngĩambĩrĩria ha? Tondũ ta rĩu ũngĩrora mũta Muammar Gaddafi akĩgeria gũcokanĩrĩria atongoria ũkona mũndũ ũcio nake nĩ oragwo. Ũgakora andũ nĩ marigainie ta rĩu bũrũri ta wa Burundi no ũririkane korokoro iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya Nkurunziza. Ũririkane mbara ĩtũraga gatagatĩ-inĩ ka Ethiopia na Eritrea na ũkora nginya kũrĩa mbara ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Ageni makauma na kũu nja makarehe revolution nene mũno bũrũri wa Mali, bũrũri wa Egypt, bũrũri wa Libya. Njĩraga Njenga atĩ tiga nĩ maũndũ mathũkire ngwĩciria nga ithuĩ tũngĩendagia macani bũrũri ũcio wothe thirikari ciothe ciacokire ikĩgarũrwo mũthenya ũcio. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ atĩ by 2050 Africa ĩgakorwo ĩna kĩndũ birioni ta igĩrĩ, birioni igĩrĩ. Tũngĩambĩrĩria ha? Tondũ nĩ ũgũkora nginya mũtongoria nĩ aikara hihi tondũ ndaramenya Njenga auma gĩtĩ nĩ akohwo nĩ ũrĩa ririkana Chiluba na Rebe Mwanawasa. Ũkorota mũndũ mũndũ agoka na agakuoha na agakundĩka. Rĩu ndĩrerirwo atĩ General Muhoozi nĩ ũrarehwo nĩ Museveni. Tũngĩciona na Museveni arorete akona ndingĩhoka mĩkora ĩno hihi no ndĩhokire mwana wakwa. Nĩkĩ gĩkĩ gĩkĩkaga thĩinĩ wa Afrika mũndũ witũ? Niĩ ngĩciria Afrika rĩ, Afrika ĩna history nene mũno na Africa tuge nĩyo yambĩrĩirie ũthii wa na mbere. Civilization. Ona, civilization. Ona ũngĩrora ona before the Bible, mĩaka mĩingĩ mũno before the Bible. Africa nĩ marĩ atongoria, makingi ma Africa nĩ matongoragia kinya kũndũ ta Europe. Ũgĩthiĩ kũndũ ta Spain nĩ kwarĩ African kings. Mathanagĩra kuma North Africa. Marĩ kũu marĩ kũu in Spain. Mali na Senegal. Mali, Senegal, me kũu Spain magĩathana. Mĩaka 700. Maumĩte gũkũ magathiĩ gwathana. Koguo nĩ kũrĩ history nene mũno ĩtũire ĩthikĩtwo nĩ mabũrũri marĩa manene ma nja ũhoro wa ũrĩa tũĩ na tũngĩmenya maũta rĩu kũrĩ mabuku Bwana Njoroge andeheire ndĩrathoma ũhoro wa history ya Mũabirika ĩrĩa ũtangĩona mathukuru tu matingĩthomithia ũyũ thukuru tondũ mũtingĩtĩkia na nĩ mahota gwĩtĩa mũno muone harĩa maumire atĩ maumire mwarĩ makinyi na makuini ma bata mũno. Ona ũngĩrora Bible mũndũ ta Queen etagwo atĩ Queen of Sheba nĩgetha thiĩ kũrĩ King Solomon. Queen of Sheba arĩ mũndũ mũnene ona no arĩ more powerful than King Solomon. No igua na nĩ mũ Ethiopia. Rĩu ũkarora Ethiopia nĩyo ya civilized Egypt. Rĩu ithuĩ tũĩ Egypt no Ethiopia nĩho hena kĩhumo kĩrĩa kĩnene mũno kĩa history ya thĩ. Ũgĩ koguo ũgĩ mũingĩ mũno wa Africa, ũgĩ mũingĩ mũno nĩ ũkoretwo wĩ Africa mĩaka mĩingĩ mũno. Athũngũ no rĩu marokire. Athũngũ nĩ ti andũ atĩ ona ũngĩrora athũngũ nĩ arĩkũ me Bible-inĩ mũthũngũ. No nĩ ĩndũ gũkĩgwetwo Ethiopia, Egypt, kĩ in the Bible. So reke tuge rĩu Africa nĩ ha ona niĩ nĩ ndigaga tondũ nĩkuo ndĩrenda gũthiĩ na mbere na gũthoma ngarigwo atĩrĩ nĩ ha hakinyire tũgĩtuĩka tũtiĩtĩkĩtie kana tũgĩtuĩka so conquered kuma mĩthenya ĩyo ya slavery gũkũ ũguo colonialism kinya ki mũthũngũ nĩ ageretie mũno tondũ mũthũngũ nĩwe ũgĩkoretwo agĩtuĩka colonization. Nĩ athikĩte ma nyingĩ mũno ya ũhoro witũ nĩgetha ahote na ũka kũhũthĩra kĩrĩa citũ natural resources. Na thĩna nĩ atĩ rĩu nĩ tũkinyĩtwo bado nĩ tũkinyĩtwo thĩ no nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũngiuma Africa kana atongoria arĩkũ mangĩtĩkĩra tondũ no nginya twambe tweherie ũthũngũ kana andũ arĩa anja no nginya twambe tũmeherie tũmere atĩrĩrĩ rĩu tũtikwenda no nginya tũ sacrifice mĩaka 80 nĩgetha na ithuĩ tũkarũgama twĩrũgamie. Reke njoke ha Mũcaina na ti atĩ nĩ ũndũ ndĩrutaga wĩra nao no nĩ mangenagia mũno nĩ ũrĩa mahotete kwĩyũkĩria kuma 1978 makinyire ũguo makiuga tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo reform and opening up nĩgetha macenjie communism ũkorwo ĩrĩ communist yes no at least ma open up to the market, to the world market. Na mwaka wa 1978 ũguo China ndĩarĩ na building ĩhiana KICC 19 as o rĩu juzi juzi 1978 makiuga rĩu nĩ ũguo nĩ tũgũ compete in the world market no mĩaka 40 marokĩrĩria o rĩmwe mara ndũngĩtĩkia mĩaka 40 tu tondũ mũtongoria nĩ ũtongoria koguo Africa nĩ kũnindi atongoria na ũguo nĩ wakiuga nĩ ma tondũ Mũta Gaddafi nĩ akĩambĩrĩirie gũkĩgeria gwĩka atĩa gũtwoya igũrũ no ũgakora nake mũthũngũ rĩu ũgathiĩ gũkĩrĩ ũkaringwo arĩa angĩ magakira. Rĩu maũndũ maya ũrona ta African Union ningĩ rĩu ĩkaga gũkorwo ĩna hinya ũcio mũnene tondũ nao ta rĩu okay nĩwona African Union headquarters Ethiopia yakirwo nĩ Mũcaina yothe ona nĩguo mũndũ ũngĩ arauga yakirwo nĩ Mũcaina African Union headquarters. Yes. Okire akĩmĩhanda kila kitu kũu kinya ma ICT mothe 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 rĩu nĩ atĩa matangĩhota gwĩka ĩ matikumenya ũrĩa mareka magacoka magekĩra tũnyamũ twa kũngania mĩgambo rĩu kũngania tũtikuwa nĩguo mareka no ningĩ there's nothing for free you know gũtirĩ free lunch atĩ mũndũ oke akũgũrĩre lunch ũguo tondũ wĩ mwega mũno no nginya akorwo kĩrĩ kanyamũ arenda kĩ kuma harĩ we. Koguo niĩ ndiũĩ harĩa Africa tũngĩkinya ũguo ĩ tũgĩe na ũrũmwe tuge rĩu nĩ tũkwambia kwĩyaka ithuĩ resources nĩcio icio resources nĩcio icio ciukĩrĩa atĩ twendagia ta kwaga bata tukenderia andũ na kũrĩa magathiĩ magathondeka magatũrehera product gũkũ tũkagũra goro nĩwona na ũguo uga atĩrĩrĩ twĩna nja rĩ tũreka mawĩra marĩa tũngĩũka gwĩkĩra gũkũ ĩno nĩ expressway ĩrakwo Mũcaina tiga kuka kuga akauga ĩka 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 nĩ ithuĩ tũreka ĩtiguo koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩĩtĩkĩria nĩ kwĩmenya na na tuge ihi no twike no nginya tuge no twike ni tugwaka barateo mainjinia tondu mekuo thi ino yake thi ino ri magiacoka mucii mauge ni tugwaka mucii ri ita maburi gutiri kia kiumaga hega. Ndakwira mucaina before 1978 ari mundu useless in terms of mathina maria twathira mahianaga otao even once. No nginya tukinye handu na ndiui mutongoria ucio angiuma ku kana atongoria mangiuma ku Africa mauge riu kuma umuthi no nginya twake Africa tucoke no kureka ati ni kurenda gucokererio maundu macio ati mucoke mwike ati mwake mucii itiguo ona Muisraeli no gwekire athi 1948 kiria ri ituguo etire majusi magiuka magithi magiaka Israel riu ni kaburi kanini uguo na kaninagia kuinainia thi. Koguo Muafrika ni ki kiuru gwiciria kiu ni kiuria ona ndingĩona gucokia no tungiamura tuge ni tukuhota Ngai atuhe atongoria mena vision na matigetigire tondu ino ni mbara no mauge ningĩ tutigwĩka atia tutigwĩtĩkĩra atongoria aitũ moragwo nĩ mabũrũri ma nja na matige mbara ici cia gũkũ kũharana atĩ ũkona rĩu Kenya maharana na Tanzania kana twaharana na Uganda. No nginya twethe ũrũmwe tũtigane mũthũngũ okire agĩtinania gũtinania gũtinania gũkũ guothe kĩrĩa rĩ ĩ broti ndũrĩ mũthũngũ nĩ ta broti aganire broti Africa nĩ broti ĩ na gũkũ Brussels nĩ amekaga Brussels kĩrĩa ĩ. Koguo tũngĩhota kũgĩa na ũrũmwe rĩ ũcio ũracario o kahora ona through trade ta nyamũ ĩrĩa ĩretwo Africa Continental Free Trade Area ĩrakĩra January rĩu na tũtirĩ twaigua impact no nĩ tũkuona ũrĩa thirikari cia Africa cingĩhota kũnyita ĩyo wega ũguo maugĩte atĩ andũ mahote gũthiũka Africa gũtarĩ kũrania ũhoro wa visa kũrania ũhoro wa gũcanjana tarifu nene cia goods and services. Gwĩciria is a good place to start. Africa ĩgatuĩka na by the way ndakena mũno ũkĩaria cia kĩrĩkanĩro tondũ handũ hothe ũkaigua kĩrĩkanĩro nĩ herwo and so the Cushite and so the this nĩ mũndũ mũirũ na mũndũ ũrĩa wa engineerte ũhoro wa waki wa the Tower of Babel etagwo Titus was a black man. Pharaohs arĩa makĩrĩ kuo Farao arĩa marĩ hingo ĩyo ya tene marĩ irũ. Njoroge no ikarĩte kũrĩa Dubai nũĩ wega atĩ Mwarabu ũrĩa original nĩ mũndũ mũirũ kũngĩra nĩ mũndũ mũirũ. Acio angĩ nĩ point aya angĩ nĩ gũka magatukana aya erũ nĩ agũtukana nĩ mũgarũro rĩu ithuĩ na mũhĩndĩ na mũpacia rĩu acio nĩ wonaga erũ no Mwarabu ũrĩa original rĩ arĩ mũirũ na kũu guothe kwarĩ gwitũ Middle East ĩyo yothe nginya Iraq nĩ ithuĩ twarĩ kuo ona ta rĩu ũngĩthiĩ Palestine kũrĩ andũ airũ matuhuana na ti gũthiĩ kuo marĩ kuo nginya hĩndĩ ya Jesu no tũtiĩragwo ũhoro wao tũtiĩragwo ũhoro ona India ona India nĩ aingĩ mũno matũhuana ona matirĩ matukana ona he hĩndĩ merĩga gũthiĩ Tanzania makiuga nĩ marenda gũthiĩ tondũ maumĩte coastline ĩno itũ Mombatha Tanzania nguruwe ĩkĩnyitana ĩkiuga nĩ ĩkwenda gũthiĩ kuona kũrĩa moimĩ mathiĩ Tanzania immigration nĩ mamerire aca ici passport mwĩ nacio rĩ ti ciakwa ici mũkĩreo hĩndĩ atĩa inyuĩ na mũhuana ta ithuĩ na makakagirio tondũ rĩu mokire na ibuku rĩa India no arora mũndũ ũcio nĩ mũndũ wanyu no rĩu ithuĩ rĩ history ĩno tũtiĩragwo ta cukuru ici tũthomaga rĩ na nĩ tũkwenda tũthiĩ tũgĩcenjagia ta AU rĩ ĩrore mũno ũhoro wa gũtũthomithia tondũ rĩu kũrĩ andũ airũ aingĩ mũno ulimwengu mzima na twatuororĩte kũndũ guothe nginya mũthũngũ atarĩ oima gwake rĩu ona mũthũngũ auma gwake anjia kũrora ulimwengu rĩ athiaga o kũrĩa athiĩ aratũngana na mũndũ mũirũ coastline nyingĩ in the world wathiĩ Sri Lanka nĩ airũ gũtũkĩra South India akerera nĩ airũ gũtũkĩra wathiĩ nginya Burma wathiĩ Philippines nĩ kũrĩ andũ me mĩtitũ ya Philippines mahuana ta ithuĩ nginya njuĩrĩ wathiĩ Papua New Guinea mahuana ta ithuĩ wathiĩ Australia na irony Niĩ nĩ ndathomeire Australia exchange student. A level nĩkuo ndekire. Na warora mũ aborigine twekaga ũguo na guoko ũguo athũngũ makoiga niĩ ndĩ mũthũngũ. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũirũ gũkĩra arĩa marĩtwo Mũsudani. Maheo njohi nĩguo makue. Ĩni. Koguo rĩ history ĩyo rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya to ithuĩ twĩ continent ĩno twĩ brother nyingĩ mũno kũndũ guothe. Wathiĩ South America twĩ kuo aingĩ mũno. Ta rĩu population ĩrĩa nene ya andũ airũ nja ya Africa ĩ Brazil. Ĩ Brazil. No tutithomithagio maũndũ maya na nĩ tũkwenda rĩu twanjie kwĩruta. Maũndũ maya mamwe tũmenyaga tuoma na kũu nja. Tondũ ta mabuku mau ũraigua Ndegwa akiuga rĩ, gũtirĩ nyonaga haha bookshop ici citũ. Ona kũu ndĩrarĩ ndũngĩmona ũthiĩ bookshop atĩ ũrĩgũre. No ũmenyire nĩ rĩrĩkũ wĩtie. Okay. Wĩtie. Na ngwĩciria hau nĩ handũ tũkwenda tũrore njega reke nyingĩrĩre tu kidogo point ĩyo tondũ mabuku marĩa arahe nĩ mabuku mangĩ earth shaking. Ũgathoma ũkarigwo na mũndũ ũrĩa ũrandĩka rĩ ndarandĩka atĩ mũcene. Arandĩka ũndũ aresearchĩte ũndũ it leaves gũtirĩ No na doubt at doubt, all. no doubt. Arakũhe kinya footnotes ũkarigwo mũndũ athomire atĩa. Athomire maũndũ maya mothe arutire kũ. No arakũhe blow by blow oe kinya mabamĩrĩ macio manene ma tene ma makinyi na makuini ma Africa. Agakwĩra kĩ thoma haha thoma haha. Koguo tũkwenda tũcokere history no nginya tũcenjie history ya Africa ũrĩa ĩrathomwo nĩ Africans. Nĩ marathoma kĩu nĩkĩo kĩũria. Matirathoma. Ta rĩu rĩ That's the question, nĩ marathoma. Matirathoma. Andũ arĩa athomu rĩ andũ arĩa athomu kinya nĩ andũ arĩa mareka a very big disservice nĩ mareka mahĩtia mũno na nĩo mara let Africa down nĩ kwĩyenda nĩ gũkoroka na mũthuri ũyũ nĩ athomire kĩrĩkanĩro-inĩ ngwĩciria nĩkĩo tondũ Africa tũrĩ kaũkoroku ke hau ũkenda mũno we gũkorwo nĩ ũragĩa maũndũ maku we mwene acio angĩ no mathiĩ magakue wona Nĩ hao. Nĩ hao no ndiũĩ nĩkĩ tũtarĩ ũrũmwe ta kĩrĩa other races ũkona athũngũ me ũrũmwe haũndũ wathiĩ kũrĩ acio me ũrũmwe nĩwona ithuĩ rĩu nĩ twatuĩkire tũkĩhurunjwo na tũgĩtĩkĩra kũhurunjĩka na ũguo ũkĩona okorwo nĩ makĩũraga prophets aitũ no ningĩ no nginya tũgĩe na kĩ mabuku ta macio rĩ kũrĩ ibuku rĩmwe anjĩrĩire ndĩ narĩo aheire thome na ũhoro wa andũ arĩa matoĩkaine I mean the real story ya andũ a Africa arĩa manakorwo thĩ anene ngĩthiĩ Amazon ngĩkora nĩ copy ĩmwe tu koguo hena deliberate effort ya ndiũĩ kana nĩ Amazon kana nĩũ gũkorwo literature ta ĩyo ĩra very few ibuku rĩu nĩ copy ĩmwe ũrĩ imagine na ĩ handũ pending atĩ yonekaga nĩ kwendio na nĩ ibuku rĩngĩũka gũkũ ona thirikari ĩngĩnyita handũ okorwo niĩ ndĩ mbeca rĩ na printing press yakwa rĩ ingĩgũra right cia gũ print ibuku ta rĩu print nyingĩ mũno neane andũ mathome nĩgetha andũ mambie gũcenjia meciria tondũ kinya ta rĩu kũrĩ group ĩngĩkoragwo WhatsApp ya andũ ithuĩ andũ a media na nĩ ingĩrega ngĩpũkaga andũ gũthegetha andũ ngeka kaũndũ ka Africa rĩu rĩrĩa ndaugire mũthenya ũngĩ iyo atĩ ũhoro wa Africa ndona andũ manjokeirie hau ngarigwo atĩrĩ aya andũ kweri ona mũndũ mũnene wa ngathĩti ũthomete no ecirie kĩũndũ kĩu tondũ ndauga ndĩrenda tũkorwo twĩ Africans kĩ akauga atĩ ĩhĩ tũtingĩthiĩ mbere gwĩkĩra njũa gũtirĩ mũndũ auga twĩkĩre njũa atĩ atĩ ũguo nĩguo No gũcoka kwa tũcoke Africa ũndũire-inĩ twĩcarie ĩni twĩcarie twĩmenye na mwaka ũyũ rĩ ĩno AU theme of the year ĩrauga arts culture and heritage levers of building the Africa we want. Koguo we know mwacha mila ni mtumwa nĩguo mũthuri augaga mũndũ ũtarĩ mila ciake gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona ũgũthiĩ tu but you are going to be destroyed. No nĩkĩo wonaga andũ arĩa angĩ magandaga their kĩrĩa very jealously magandaga their cultures kana nĩ mũhindi kana nĩ mũchina kana nũ they are very proud of their cultures ona gũkũ nĩ ũkuona ona ũngĩthiĩ coast nĩ ũkuona kĩ ithuĩ nĩ twĩciragia ũthũngũ atĩ nĩguo ũthii wa na mbere na nĩkĩo tuorire tondũ nĩ njũĩ njega nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria na wageithio nĩ Nancy Kamau a Gaza marĩ kũrĩa Thika Greens. Thank you. He ngũkũ manjĩtagĩra na hau koguo. Asante sana. Anjĩra ngĩgũtwara. Teke tũriganwo nĩ maũndũ macio mothe tũragweta ũhoro wa gwĩkĩra njũa Kaũndũ kau wagweta na nĩndatũma ndĩcirie mũno Njenga. Agweta ũhoro wĩgiĩ Emirates. Nĩtiguo watwĩra kahanaga Wilson. Kahanaga. Na rĩu nĩ airline. Na ndiũĩ yamũtĩkĩte mĩaka igana? 10, 5? 1999. Kuma 1999. Koguo takwĩria 2000. Njenga tũikarĩte thĩ haha rĩ, nĩ ndĩ mũthuri mũrata wakwa ũrutaga wĩra NASA. Ti ya macungwa. Ti ya ODM. Ĩrĩa ĩnyugutaga nyamũ igathiĩ space. A professor from this country, Mũgĩkũyũ kwanja, etagwo Gatebe. Wathiĩ mabengi Njenga ta Morgan, ũrakora Agĩkũyũ kũu. World Health Organization, ũkora mũndũ ũrĩa anga ũtongoragia vaccine ĩno ya HPV, Mũgĩkũyũ. Mekirwo interview andũ 1,800 Africa, agĩtuĩka namba ĩmwe, akĩheo wĩra. Rĩu rĩ, reke ngũrĩhe na airline ĩyo wagweta. Then Kenya Airways itũ atĩa? Ĩ tondũ well nĩ wake ũyũ mwathiĩ mwaka Emirates. What really happens harĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ airline itũ Njenga ĩtũraga ĩgarũragwo ta mũtura ũmũthĩ ĩrĩ ũũ atĩ ĩrapostire loss ya billion 40 anga billion 20 kĩndũ. Nĩ kuonania ona o nyauthi nĩ irĩ kaũndũ ikoragwo itigĩtie. Ngugaca tondũ ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matamenyaga rĩ, ta rĩu airline ĩno itũ Kenya Airways rĩ, nĩ airline ya bata mũno. Ta rĩu ona yũkĩte kũrĩa, tondũ rĩu ndaroraga ndege ciothe ciroka kũu to Emirates. Ndathiĩte kũu ndĩ na kambuni ya ground handling. Koguo kinya Kenya Airways nĩ niĩ ndamĩroraga. Ciothe ndege yothe ĩracuka hau. No rĩu warora ndege ya Kenya Airways ũrĩa ĩ mbere ĩ in the top 15 percentile ũguo top. No haha nĩ tuonaga ndĩraruta wĩra na airline ũrĩa business ũrĩa ĩhuana rĩ, kabaita konekaga kanini mũno. Rĩu management ya airline cia ũkombo nĩ lease. Nyingĩ cikoragwo nĩ lease, imwe ta rĩu ona cia Emirates imwe nĩ cia kũgũra, no nyingĩ nĩ iria cia gũkomborwo. Na no marathondeka mbeca. No marathondeka mbeca. Rĩu ũrĩa hathiaga nĩ management ya airline nĩ very tricky, na gathĩna konekana kanini nĩ gapushaga kambuni nyingĩ cia ndege nĩ cithiaga thĩna-inĩ, nĩ cithiaga thirĩ-inĩ. Koguo ĩno itũ ti unique in any way. No rĩu ũrĩa ingiuga nĩ tũkwenda twĩrute na mũ Ethiopia mũno, tondũ Ethiopia nĩ airlines ũrĩa manĩnjagwo rĩ, kana nĩ kũgĩire haro kwao, kana nĩ gwĩkire atĩa, kambuni ĩthiaga na mbere ta gũtarĩ na thĩna. No nĩ tondũ management yayo ĩkoragwo na ũtiganu mũnene mũno na ici ingĩ. Ta rĩu rĩrĩa kwarĩ haro makĩingata president wao ũrĩa wathire Zimbabwe, moire operation ĩyo yothe within no time makĩmĩrehe Nairobi na magĩtua Nairobi hub na magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Koguo makĩoya indo citũ ciothe, makĩrehe ndege ciothe haha rĩu haha Nairobi nĩ ta Addis Ababa. Rĩu kambuni ici ingĩ citingĩhota ũguo, ona ici nene atĩa. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩthomithie mũno nao. Nĩ harĩ tũũndũ we mekaga twagĩrĩirwo nĩ kwĩruta natuo, na nĩguo rĩu twĩ andũ a Afrika rĩ, nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tondũ thiaga kũndũ Afrika ũgakora kũndũ kũu andũ acio nĩ ega mũno na ũndũ fulani mangĩtũteithia ithuothe. Ũgathiĩ kũngĩ ta rĩu Ethiopia, diplomacy nĩo pioneers in the world a diplomacy. No tũtiũĩ ũguo. Ona magĩtũmagĩra kĩo Arabu. Diplomacy mũ Ethiopia nĩwe namba kuma tene. Nĩoĩ mũno. Africa nĩoĩ mũno. Rĩu African Union headquarter rĩ, nĩ ngenaga mũno ĩ kũu tondũ andũ acio marĩ mbere ya andũ othe ũhoro wa diplomacy. Na diplomacy manjĩrĩirie o kũrĩa Queen of Sheba. Mĩaka magana. Egũthiaga kwaria na Solomoni. Atatũmaga Suleimani ohe thabarĩ. Ĩyo yarĩ diplomacy. That was diplomacy. Atĩ nĩ Queen wathiĩ gũcerera king wa bũrũri ũngĩ. Ĩni. Na Queen ũyũ arathana kĩndũ maita 10 ma kĩrĩa Solomoni athaga. Solomoni tokuo arĩgĩra mĩtarakwa ya Lebanon kũu. Nĩguo, no rĩu nĩ gacigo kanini mũno hau hake. Gacigo kanini mũno. No rĩu rĩ, Queen of Sheba arĩ na diplomacy ya hali ya juu, nĩ aramenya nĩkĩ tũngĩteithĩkĩra kũu. Koguo akahaicia diplomacy kiwango ya juu. No ta twire atiriri njeke kaundu karekirwo nyamũ wa gweta ũyũ wa mĩgweta ya Africa ya free trade area wa mĩgweta ate meta the African free free trade African Continental Free Trade Area, AfCFTA. Sorry, kũratuĩkaga atĩ kũragucanagĩrio gatagatĩ-inĩ ka nĩ Kenya ka nĩ Ghana. Ndiũka nĩ kwarĩ na conversation ta ĩyo tũkaigua ningĩ atĩ ĩrathire kũu Ghana, Accra, hihi gataũni kamwe. Kambuni ta Twitter gatuĩka nĩ ĩragucanĩrio gatagatĩ-inĩ ka kũu Ghana na Kenya, tũkahotwo ningĩ ĩgathiĩ Ghana. Well, tubatie kwĩ position atĩa also ta Kenya ĩtũkĩaragia ũhoro maũndũ macio atĩ ta rĩu gakĩrora ta ĩyo headquarters cia African Union igakwo nĩ China na magaka Ethiopia, matiakire Kenya. Na tũkerwo atĩ Africa ĩgũgĩkũra na huho icio tũragweta kuma South Africa, Kenya, kuma kũrĩa mwena wa West kũu Nigeria na kũrĩa mwena wa Egypt. Tũgwĩ position atĩa rĩu gwatuĩka atĩ kambuni ta icio nene ikora igathiĩ. Ningĩ ona no ũthiĩ athiĩ hanini ũgakora hihi Njenga kwĩna kambuni nyingĩ mũno irora gũkũ, hihi ũkaigua ta hihi nĩ igũthiĩ Tanzania kana ingĩ nĩ igũthiĩ Rwanda. Kambuni twina invest makauga nĩ red carpet anga nĩ twĩgucagia, tũramenderia mĩgũnda kũrĩa nĩ maraheo ya burĩ. Kenya harĩ maũndũ maya Kenya niĩ no njugire kaũndũ kamwe tu nĩ ungumania ũrĩa wĩ gũkũ. Ndigwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ mũnene, tondũ Kenya ũngĩrora nĩ bũrũri wa bata mũno harĩ thĩ ng'ima. No ngwĩciria ona acio andũ anja nĩ makinyĩte handũ rĩu makarigwo ũrĩa mangĩtũteithia, tondũ angĩkorwo Twitter yauga nĩ kwenda gũka mũkambia kũmera gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, na andũ arĩa angĩ marathiĩ gũturĩria andũ maru marehe mbia mabũrũri mao rĩ, nĩ kwĩyenda, tondũ we ũhetwo ĩyo responsibility ũkorwo ũkĩ attract investment. We ndũrarora atĩ nĩ bũrũri ũkũgunĩka nĩ nĩ njiarwa. Twitter teyo yoka gũkũ wĩcirie tu mbere wĩtĩtie kĩndũ kĩnini atĩ nĩgetha na menya of course rĩu acio nĩ kĩndũ kĩnene, kana nĩgetha ũgerie gũ take undue advantage. Hau hatirĩ kau ti kanyamũ kanini, ti kanyamũ kanini. Kĩu nĩ kĩndũ kĩnene. How many youth ĩngĩra absorbire? Koguo ũkaigua ngwĩciria Kenya nithuĩ tũtoĩ, no ngwĩciria harĩ kũrĩa rĩu makĩragia maũndũ maya na nĩ maumaga marakarĩte mũno. Ona nĩ ũkuona rĩrĩa kũrokĩte Suluhu, President Suluhu wa Tanzania, marakĩrĩ na handũ marakĩrĩ na business meet forum in one of the nĩ kũ maramitĩte hoteli, na Mũtanzania arĩ hau arauga ĩhĩ niĩ ngeretie gũka Kenya ndĩna mbeca milioni cigana dola. Aikarĩte mĩaka 3. Ũkarigwo na gũtirĩ bũrũri ũthiaga na mbere ona China acio marehire foreign direct investment makĩra US ũkai mwĩkĩre nyamũ cianyu gũkũ, magĩũka tondũ wa cheap labor, na ithuĩ tũkĩrĩ na labor nyingĩ mũno. Aya imwana ici ciothe ciũrĩte gũkũ rĩ, na nĩwaigua we are about 60 youth below 25 years, they are about 60% of Africa's population. Below 25, I mean below 25 years, 25 and below. Rĩu all that labor force kũngĩũka iganda gũkũ maiyũre maiyũre rĩ, ĩndũ ndĩgũthiĩ na mbere mũno. Koguo ngwĩciria Kenya nĩ tũkwendwo twĩrore, ũyũ ti ũndũ ngĩndinda ngĩnindi kwaria mũno, tondũ nĩ ũndũ tũkĩonaga magathĩti hĩndĩ ciothe, bilioni cigana nĩ ciathiĩ, bilioni kĩ, bilioni kĩ. Rĩu ona twĩ hinya atĩ bũrũri ũyũ no ũrũgamĩte, ona wakamwo ũgakamwo nĩ ũtũ ũngĩkama ng'ombe wone rĩu ng'ombe ĩyo rĩu nĩ ĩgũkua, no ĩrakamwo rũciũ ũgakora ĩrĩ oho. Rĩu ũkorwo ĩno ng'ombe nayo ĩkĩrutaga iria na kĩrĩa ĩkarĩrĩa rũhuho. Koguo niĩ ingiuga tuge na atongoria, Kibaki nĩ ageretie, na ndikuga ũguo tondũ Kibaki nĩ wa gwitũ Nyĩrĩ, no Kibaki ũrĩa ambĩrĩirie wega kũiga bũrũri ũyũ, korwo ndĩ twathire na mbere ũguo tũngĩrĩ kũraihu mũno. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcoka nĩ maroria mũno mabuku macio. Ũkauga tu nĩ ndathomire ibuku thĩinĩ wa university ya North Carolina ũhoro wa kabira cia a Kenya na mĩtugo yao, ibuku rĩtangĩoneka gũkũ Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Karoli Hi Kimure, nimetune a little bit late, tafadhali rudia hizo vitabu about Africa, would love to read, thank you. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Simon kuma Meru, na njigua ndakena mũno rĩrĩa ndaigua mũndũ agĩtia ibuku. Athome tondũ ũngĩenda kũhitha kĩndũ kuma kũrĩ mũ Africa mũno mũno mũ Kenya gĩkĩre thĩinĩ wa ibuku ndagathoma. Ũrauga gaceki ũngĩenda kũhitha date ka expire. Ũngĩenda kũhitha kĩndũ gĩothe ũgĩ wothe ũhithĩtwo mabuku-inĩ no tondũ nĩ mũtigathoma no wĩra no kwĩrorera series. Atĩ ona kĩrĩkanĩro andũ makĩheo hĩndĩ ya ũhiki maita maingĩ andũ agatabirie ndwayagwo kĩrĩkanĩro na rwĩmbo. Ũngĩtheca gaceki haha coke ũmanengere gaka expire gagathiĩ still na matikona. Nĩ wega tũikare tũgĩthomaga, nĩ wega ona rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa internet ikara ũgĩthomaga, ikara ũkĩmenyaga nĩ atĩa wathiĩ kũrĩa mabũrũri ma nanja, wathiĩ mũkĩaranĩria na mũthũngũ akaigua ũrĩa ũĩ ũhoro wao, acoka nĩ egũkũria ũhoro wa Shaka Zulu na nĩ ũkũmũhe cia Shaka Zulu, nĩ ũkũmũhe cia Maji Maji Rebellion, nĩ ũcoka ũke ũmũhe cia Kenyatta na Mekatilili wa Menza, no ũrĩthiĩ ũcoke ũmũhe cia nginya kũrĩa Ethiopia, tondũ tũkoragwo twĩ vast, gĩthomo gitũ nĩ vast. No kũrĩa athiĩ athomithio mbara yao ya mbere yahanaga atĩa, ya kerĩ yarũirwo nĩa, ũhoro ũcio ũngĩ akũragia is Kenya in Africa or is Africa in Kenya. Nĩ tũcokie pride ĩyo itũ ithuĩ twĩ ta Africa. Brendan aranjĩra tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. SMS cianyu nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, andũ aingĩ makiuga hĩ nĩ mweka wega nĩ gũcokia cia Africa. Ũcio ũyũ akauga Africa ĩgokĩra o rĩrĩa tũkanyitana ithuothe, tũtige kũrora no kana no. Ta rĩu ũngiuma haha ũthiĩ Misri, gũcia nĩ Egypt, bũrũri wa Egypt, makuonaga wĩ we nĩwe umĩte Africa no tio. Makona inai mu Africa akariganwo nake arĩ o Africa ũyũ aronanĩrĩria. Ũcio ũngĩ akauga thank you very much for the wonderful program. We would really love to know the books and get to read. It is true that a lot of things pass us by because we do not read and get to know where we have come from. Ũcio ũngĩ nake akauga aretwo Boy wa Kenya, akauga aratũthikĩrĩria, aratwĩrorera online by the way, na agacoka akauga nĩma ta rĩu ũngĩũka gũkũ Canada hatirĩ ũndũ ũngĩ waragĩrĩrio tiga wa a Kenya na tribes itũ na ũrĩa athũngũ mendaga gũka kuona ũrĩa tũikaraga. Nĩguo mũndũ ũcio nĩ arenda gũka amenye mũhana atĩa, mũikaraga atĩa, mũtũrĩre wanyu ũkoragwo ũhana atĩa. Na he mũndũ ũretwo Njenga wa Kũng'ũ akauga Africa will never ever be freestanding without any interference from foreign nation, so long as the she continues to get international debts, which are the ones used to recolonize Africa. The current African leadership aren't visionary, they are cowards and selfish. For us as Africans to realize who we are, we must live and make our budgets within our means and stop relying on foreign debts so that we can have authority on our territories. Na agithiaga ikuote mundu witwo Gaddafi, akauga Gaddafi gĩkuũ gĩake kĩaumĩra o gũkũ augire nĩ gũkũgĩa na United States of Africa. No ho anjirie kũrorwo na ritho rĩngĩ amenyekana ũrĩa arĩa nĩ mekũmenya ma nĩ mekũhona. No igua rĩrĩa werwo nĩ ahona, nĩ kũhona wahona harĩa worĩire ũkerwo nĩ wahona. Tũthiĩ na mbere. Tondũ atũra nĩ athomi, ndacoka tu o gathimũ-inĩ gaka ĩ, ta ngwĩyũragia gathimũ gaka twĩnako rĩ, nĩ gathondekeirwo Afrika kweri? Thimũ ici twĩnacio njenga rĩ, ici twĩnacio mĩtambo ĩno, ageria kwĩyũria kana ithondekeirwo Afrika kana ciumĩte China na Korea na kũrĩa kũngĩ. He kabuku kandĩkĩtwo nĩ Chinua Achebe, Things Fall Apart. Na njenga ũngĩthoma ibuku rĩu rĩ, he proverb ĩmwe yugaga atĩ old women mangĩigua kwagwetwo mahĩndĩ no kũmaka mamakaga. Ndiũĩ ka nĩũĩ gĩtũmi nĩkĩ. Wagweta ndũnagweta mahĩndĩ makũrũ Nĩ wagweta mahĩndĩ atumia no kũinaina makamaka tondũ nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũrĩa athiaga agĩkũraga. Ngũgera kũgweta rĩu ta mũthuri ta Chinua Achebe, ũtareta mũthuri Professor Wole Soyinka, ũtareta Professor Ngugi wa Thiong'o gũkũ, andũ agima mũno. Acio nĩ njamba citũ thĩinĩ wa Afrika. No njenga ũngĩrora economy yũkĩte ĩgarũrũkanĩtio nĩ njũĩ athuri aya nĩ makĩũĩ maũndũ macio. Ta rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ cryptocurrency, tũkaria ũhoro wĩgiĩ bitcoin, no ũgakora njenga ndeto icio itirathondekerwo gũkũ, irathondekerwo kũraya. Ũngĩrora kambuni iria nene tara Facebook, yani ũrore rĩrĩ itang'a ciothe thĩinĩ wa thĩ, Dangote ngwĩciria rĩu arĩ na gũkũ hakuhĩ anga namba igana anga ikũrũkĩte gũikũrũka. Ndamwona ararĩ Tanzania. No ũngĩrora kambuni iria njenga cia andũ arĩa atongu rĩ, either ũtare nĩ Microsoft, either ũtare Facebook, Amazon, rĩu Tesla ĩno ĩraria rĩu ũhoro wĩgiĩ gũthondeka ngari cia solar. Kambuni ici njenga rĩ, ta rĩu twĩna haha tũtindaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, my Facebook account. My Facebook? No nĩ ya Zuckerberg. Zuckerberg account. Twitter ĩyo tũragweta ti itũ, Amazon ti itũ, Alibaba ti itũ, TV ĩrĩa njenga nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo YouTube na ti itũ. Ũcio no nyone Google. Nĩ kuga atĩ atĩ makambuni maya mothe rĩ mokĩte matikũrĩha igoti na makahũra biacara na mabũrũri maitũ na mũno mũno Afrika. Tũgwĩka atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ na ithuĩ tũngĩruta onakorwo nĩ ta wondori ũrĩa wĩtagwo Mpesa witũ, tũigue atĩ Zuckerberg onake nĩ ararĩha, atĩ okire atũrora rĩ njenga gũkũ rĩ, arora nyamũ ĩyo itũ rĩ, atĩ tweciragia nĩ gũtũgũrĩra agũtũgũrĩra, athira agĩkama up na gĩciringi kĩho gĩtagwo Libra, atĩ rĩu gĩciĩ ta form of cryptocurrency ĩho ya mũhũthĩrĩre wa community yake ĩtagwo Facebook. Nĩ rĩrĩa ithuĩ tũrĩũkĩra either ta Kenya kana Africa atĩ gũtuĩke ng'enda ta ici cia ũgĩ mũgeni ona ithuĩ nĩ tũraũhũthĩra kũmatha ũtonga kuma mabũrũri marĩa mangĩ. Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte na mbere already. Na rĩu nĩwaigua he kambuni wa gweta ĩgwĩtwo Tesla. Nĩũĩ technical engineer wao until the other day nĩ Mũkenya, nĩ Mũgĩkũyũ witũ. Technical engineer. Ma engineer mothe ma Tesla, 40 something engineers. Mararipotaga kwĩ Mũgĩkũyũ witũ. Mũthuri ũcio nĩegũtũrehere waro ũcio na twanjie. No rĩu agĩte gũka nĩkĩ gũkũ? Nĩegũka ndũkamake. No rĩu tũ address ũhoro ũyũ wa M-Pesa. O M-Pesa nĩyo Facebook kana Twitter itũ na nĩ ĩthiĩte rĩu ulimwengu. Rĩu ti Kenya hatu haha haitũ. Ĩrĩa M-Pesa ĩraruta wĩra. Nginya ndĩ Dubai nĩ ndĩratũma mbeca na ngatũmĩrwo mbeca ndĩrĩ o kũu. Na M-Pesa. No original yarĩ kambuni itũ? Nĩ itũ. Ĩyo nĩ idea itũ. Nĩ mwana. Ĩyo nĩ idea itũ. Okay, nĩ kĩrĩ itũ ĩno ndĩru ĩyo nĩ Vodacom. Ĩni, kwĩna ownership foreign, no brainchild ya M-Pesa rĩ nĩ itũ. No ngwĩciria ũrĩa mũthuri arauga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrathondekera andũ angĩ mbeca, no igua kana nĩ Tesla ĩyo. Tondũ mũndũ ta ũcio nĩ agĩrĩirwo gũka Kenya, thirikari yuge mbeca iria ciothe iragĩthiĩ kũrĩa irathiĩ rĩ, nama nama mũndũ ta ũcio angĩkĩrwo kabanda gake na haha kĩanda, athiĩ River, erwo thondeka ngari ĩyo gũkũ. Wona? No wĩiru, Africa kĩndũ marĩ nĩ marĩ wĩiru mũno, nĩ tũiguanagĩra wĩiru mũno. Wona njega ta rĩu we ũngĩambia gũthiĩ na mbere handũ ha gwĩkie kĩmotisha nĩgetha ũthiĩ na mbere, tondũ nĩ ndĩramenya wathiĩ na mbere mũno wagĩa mbeca nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũrehe andũ ũmahe mawĩra. Ithuĩ nĩ kũhũra nĩ mbara tũhũranaga. Wona? Na nĩ legacy njũru mũno tũrĩ Africa, nĩ twa divide na rule, divide and rule. Wona? Koguo twĩna biũ tũrĩ na nja na twĩka maũndũ manene mũno na nja. No kaidea gaku gakiuma gũtuta M-Pesa ũguo rĩ, mbeca nyingĩ ithiaga Vodacom na Vodacom ndũĩ nĩ yao. Ya Ngeretha. Yes, ya Ngeretha. Koguo nĩ tũretĩa mũno, nĩ tũreka maũndũ manene, no ithuĩ gũkũ tũtirekĩra ũndũ. Na mwageithio mũno nĩ Wawerũ wa Nyambura e mĩtambo-inĩ mũno, no nake nĩ mũmaku akaona atĩrĩrĩ, Dangote arathire Tanzania, kũu nĩkuo aratwarire investments yake na arauga nĩ mekũrutithania wĩra na President Suluhu. Marathi na mararia. O nĩ ake kĩganda gĩa thimiti gũkũ. Kĩganda gũkũ. Akĩrwo ũtarehete 20%. Ũnengere mũndũ aikie wa thutha. Ndũngĩamba kĩganda gũkũ. Na aroka gũkũria. Aroka gũkũria gũkũ na andĩke andũ aitũ. Ona harĩ conference njega yarĩ Dubai ndarũmagĩrĩra. Mwario ũmwe rĩ, ngwĩciria nĩ ũmwe wa arĩa maraka the conferencing thĩinĩ wa Rwanda. Nĩ oigire nĩ okĩte gũkũ gwitũ. Tondũ nĩ endaga gwaka nyũmba anga ĩrĩa ya gũkorwo ĩ nene mũno gũkũ. No atĩ atara mathabu rĩ, onire gĩcunjĩ kĩa 20 ĩrathiĩ mĩhuko-inĩ ya arũme. Akiuga tupiria makindu. Ndigwaka. Yani arora. Well, macio nĩ maũndũ megũthiĩ magĩgĩthondekagwo. No rĩu kaũndũ karĩa ngũgeragia kũgweta mwarimũ nĩ rĩrĩ. Rĩu Tesla Njenga rĩ, nĩ ĩrauga nĩ gũthondeka ngari itaratũmĩra maguta. Ithuĩ gũkũ rĩ, tũtithondekagĩra ngari citũ. Koguo nĩ mekũ dictate mũhĩrĩga wa ngari ũrĩa tũrĩhũthagĩra. Haya. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩ Netherlands maraugaga atĩ by ngwĩciria 2025 2030 Njenga rĩ, mbeca ciao itirĩ atĩ arũme matirĩikire matirĩthiaga handũ karumu magaprint mbia. Mbeca ciao igũkorwo ciĩ rĩera-inĩ, cryptocurrency. Haya, kũrerwo Njenga rĩu thaa ici no ũgũre maguta ũtegũtũmĩra dola. Hakuhĩ barter trades. Ta rĩu we uge kwĩna mburoti maguta ndĩrenda gũkwenderia ũndehere ngũrwe. Na horo ũcio kinya mũico. Rĩu rĩ, tũre position atĩa ta Africa, tondũ nĩwona rĩu kwĩna Facebook, rĩu kwĩna ũtonga, rĩu atĩ rĩu andũ merekeire gũthiĩ kwa mweri gũcenjia mũhĩrĩga wa ici kandi tũtũmagĩra cia kũmũrĩkithia cia kũnungerithia mbeca. Tũgekora atĩ tũra consume ũgĩ wa andũ angĩ. Gũtirĩ kĩndũ Africa ĩna andũ bilioni 2 ĩngĩthondeka maũndũ mao, mĩtambo yao, thoko yao, ĩ kĩndũ kĩmwe. No nyambĩrĩrie kũmendekerete Njoroge athiĩ na mbere hau. No njuge no tuma tũkuga atĩrĩrĩ, ithuĩ Africa rĩ, andũ acio mareka maũndũ manene, matirĩ mabũrũri ma nja na no mareka na mekuo. No mangĩũka gũkũ rĩ, ithuĩ twandĩkire ũrĩa Biblia yugaga atĩ prophets are not in their own home. Nĩwona? Mũndũ agocerwo na kũu nja ekĩte maũndũ manene, no oka gũkũ mũna tarĩ mũndũ hivi hivi. Ona mathiriti maitũ rĩ, marĩa mateng'eraga na kũrĩa moĩkaine mũno na nja na makaheo gĩtĩo kĩnene mũno, you know. Na Wildland Boston ũgakora Catherine Ndereba. Wathiĩ kĩrĩa, wathiĩ Mũtangũgĩ akĩneo prize yake last year ĩno ya Paris. Aria na Gĩkũyũ. Ndamakire mũno andũ nĩ magũkuga atĩ aragia na Gĩkũyũ nĩkĩ na nĩ international forum. Acio ko nĩ mũ French wa maragia na Gĩ-French. Na twathiĩ kwaria ũhoro wa rũthiomi haha nĩ ũkũririkana. Na tũkiuga mũtingĩ develop mũkĩhũthagĩra lugha ya andũ angĩ. Mũtingĩhota. Na nĩkĩo kinya CBC ĩno curriculum matiagire yarĩ ho nĩ yarehirie ũhoro wa andũ gũthomaga in the early childhood. Magathomithio rũthiomi rwao. Ĩni na rũthiomi rwanyu. Tondũ concept imwe itihotaga gwĩka atĩa. Koguo Africa no nginya twĩmenye wa mbere na twambie ku appreciate-ana. Woka na ka idea reke thiĩ gũkũhũra. No ta rĩu ũmũthĩ ũngĩũka na idea rĩ, ona ũngĩgeria kũmĩtwara State House ona ndũngĩkinya kĩrĩ ũkũhũrwo ta huyo ũthiĩte. Nĩwona? Na no kũmĩ na idea kĩngĩcenjia bũrũri ũyũ biũ. Atĩ tũngĩkinya Caledonia. Makĩmenyaga nĩ wathiĩ gũtwara idea kũrĩa. Rĩu kana ĩiywo rĩu ĩiywo ũtunywo ĩthiĩ ĩtwarwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩwona? Kana nĩ kũrĩ ũrĩa ũkĩhenio ĩke atĩ. Koguo wa mbere tũtĩane atĩ tũmenye mũndũ no aume harĩa kĩanda ena idea yake tũkamenya nĩguo athũngũ mekaga. Ona mũndũ ta acio a Zuckerberg rĩ, ona Bill Gates rĩ, mambĩrĩria tũnyamũ twao na kũu mũciĩ kwao na kũu bedroom. Just an idea can make you, they are, this is a knowledge based economy in the world. Kĩrĩa wĩna kĩo haha, that is your money. Tiga na ũhoro wa broti. Rĩu ũgũthiĩ handũ atĩ wĩna ka idea ke hau ũguo no wendie billions of dollars, tiga na shillings. Ĩ tondũ ka idea kau nona rĩu Bill Gates etwo oti ma programming kũu kĩ no mbeca akĩinvest cia gũ make sure hardware cia gwĩka maũndũ macio. Akĩmĩ float ũguo ĩgĩthiĩ na mbere na kĩ. Nona na Africa kũrĩ andũ mahiana ũguo. Na idea imwe icio ũrona ciĩna andũ kũrĩa nja rĩ, nithuĩ tũkoragwo nacio gũkũ. Ũgathiĩ ũgeka research. Ĩndũ bandĩtwo nĩ mabũrũri ma nja. Magagũbandi ũgeka kĩ research kĩmwe. Manyita research ĩyo rĩ, idea yaku ĩkaumĩra hau. No gũtirĩ kĩndũ ũngĩcoka nĩ wacainire document atĩ ĩhĩ ũyũ kĩ ũyũ matingĩrĩka gwĩka atĩa. Ũndũ ũngĩ rĩu ngĩrĩkĩrĩria o kaũndũ kau ga kuga atĩ kĩrĩa rĩ, ga kwĩmenya nĩgetha tũhote na ithuĩ kwĩyaka rĩ. Kũrĩ mũndũ waugire niĩ ndiũĩ rĩu no rĩu maya nĩ maũndũ ma kanitha. Ithuĩ ta rĩu Catholic, ndĩ mũkathoriki, nĩ tũkiugaga tũhoe na senti ng'ania, tũhoe na senti ng'ania. Ũgakiuga masainti maingĩ mũno. Na other races ũngĩrora nĩ matĩĩte mũno ancestors yao. Nĩ mamatĩĩte mũno. Ona mũhĩndĩ kĩ, ona mũchaina kĩ, matĩaga thikũ India kĩ, ona Thanksgiving cia America cia gũthiĩ gũcokeria ngomi ciao ngatho na kũmahoera their soul ciao ciĩke atĩa. No ithuĩ tuonirio atĩ ngomi citũ nĩ evil spirits. Nĩ ndaimono. Rĩu koguo we are so brainwashed. You know, twĩna Ũgũgĩtwo wĩ mũndũ mũcenji. Ta mwaka. Ũgĩthiĩ kũgĩa ngomi ya wĩra we tiga kũrĩa. Na nĩ gukaguo. Ĩ na nĩ gukaguo. Na kũrĩa kũngĩ mathiaga magaika tũndũ ona ũngĩthiĩ na gũkũ ũthiaga ona thweri kana kinyi kũndũ ndanathiĩ. Mamatĩaga mũno. Mathiaga kinya mbĩrĩra-inĩ agathiĩ agatiga tũnyamũ hau tũ flowers agakia incense. Na nĩkĩo marathimagwo by the way tondũ matirĩ mariganĩrwo their roots. No ithuĩ tuonirio kĩrĩa. Na ona mũthũngũ we mwenyewe. Of course. Nĩ egũikara. Athiĩ agũre mahũa. Athiĩ kaburi-inĩ ka mũthuriwe, ka mũtumia wake, ka ciana ciake. Athiĩ aige hau na amũhe ũhoro. Amũhe ũhoro by the way nĩ gũthũku. Atĩ kuma rĩrĩa wathire. Kũrĩa ũrĩ tũririkane ta mbũtige. Reke tũigue nĩ njũĩ he kanyamũ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria kahinda gatarĩ kũnene. No he handũ gũtaragĩria o ũrĩa kũrĩtie. Haha ha ithuĩ enyewe ta Africans, ithuĩ enyewe ta Africa. Tũgokĩra rĩ twanjie kwĩyũria ciũria ndikĩru. Ta rĩu naigua Wawerũ ũrĩa arauga atĩ tuhete Japanese na China tukamahe tax holiday gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No mũndũ ta Dangote akerwo ũtangĩrehe 20% gũkũ ndũngĩkinyithia kũgũrũ. Tũgokĩra rĩ ithuĩ ta Africa tũmenye ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhota gwakana na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhota gũcokanĩrĩra tũtuĩke kĩndũ kĩmwe o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Bob Marley augaga Africa unite. Rĩu hau tũkwĩruta na gĩthomo. Na nĩkĩo ndĩracoka hau mũno ha gĩthomo tondũ twambe twĩmenye na tũmenye andũ aya mokire gũtwĩra atĩ ngomi citũ ti njega rĩ. Kwao nĩ marũmagĩrĩra, nĩ macirũmagĩrĩra. Na nginya magoka ta rĩu haha Mombatha rĩ Kware rĩ. Ndigo na Giriama nĩ makoragwo mathika mũndũ he mũtĩ rũbaũ mahandagĩrĩra mbĩrĩra ĩyo. Gwĩciria ciĩtagwo vigango. Vigango icio rĩ cioetwo cigatwarwo museum London. Museum cia andũ aya cihũire indo citũ cia ngomi citũ cihũire Europe. Museum ciao kĩndũ 80% nĩ indo cia mũnyeuthi. Tondũ indo iria twathondekete mokire gũkũ makĩmakio nĩcio. Rĩu rĩ twathomithia andũ aitũ rĩ kwanja gũkorwo atĩ rĩu rũthiomi rũu mũthuri ũyũ oiga na marĩtwa maitũ. Tũcokerere marĩtwa maitũ. Tũtige gwĩita marĩtwa ma andũ angĩ. Ngomi ciene. Ngomi ciene. Twokire tũkĩhũrwo na tũkĩgirio we ndũkeĩtage Njoroge wĩĩtage Smith. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuma hau rĩu tondũ kĩhinda kĩu nĩ kĩahĩtũkire. Tweruta maũndũ mau rĩ nĩguo andũ manjagia kũrũgama. Ta andũ maramenya kũrĩa merekeire. No mwakorwo rĩu marĩtwa nĩ ma andũ angĩ, rũthiomi nĩ rwa andũ angĩ, mũtikeruta hau. Na rĩu rĩ tũcoke tũrore handũ ha Gĩkũyũ kiugaga ndandĩũraga ona kĩara kĩmwe. Rĩu kuma rĩrĩa twaingĩrĩirwo nĩ andũ aya rĩ, anjwa rĩ, matũire matwĩraga ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. We wĩ wiki wĩ Kenya ũraga nda yaku na kĩara kĩmwe. Na mũganda ena ujuzi agĩũka mũnyitane nĩ mwoimĩra. Ta rĩu Berlin Conference ũcio nĩguo wĩra warĩ wao wa gũtũgayũkania. Atĩ okorwo wĩ Mũganda, onokorwo ũrenda kũgũra kĩndũ gĩa Kenya, kĩndũ kĩu nĩ kĩambe gĩthiĩ London kana Paris kana Germany, we Mũkenya ũkĩgũrĩre kuo na matinie gĩcunjĩ kĩao. No rĩu ta rĩu rĩ nĩ twanjĩtie kwĩyũkĩrĩria kahora kahora, although andũ aingĩ matirona ĩ, no ta rĩu Mũganda nĩwe twĩkaga biacara nake ĩrĩa nene mũno. Ahĩtũkire andũ acio angĩ othe. Mũngeretha ndangĩkinyia mbeca icio, Mũnjĩrĩmani, Mũamerika ndakinyĩtie. Mũganda nĩwe ũtũheaga mbeca iria nyingĩ mũno Kenya ĩno ya trade. Rĩu twagĩrĩirwo ta East African Community ĩno ũũ tũranyitanire rĩ, yatuĩka cohesive, tũgũkorwo twĩ very powerful. Tondũ onokorwo nĩ andũ acio rĩu mabengi maratũhe mbeca, tũrĩmekaga marĩũkaga tũkamera atĩrĩrĩ, haya nĩ mũrakĩenda gũtũhe mbeca icio ĩ, tũkarĩha atĩa? Tuona tũtikũhotana na interest rate ĩyo, tũkamera mathiĩ, tũgathiĩ tũgacaria mũndũ ũngĩ. Rĩu ulimwengu nĩ wahingũkire, ti ũrĩa wa tene. Twĩna options ona tũgathiĩ kwĩ bũrũri ũngĩ wa Africa na tũkanengerwo mbeca icio. Ta Dangote e bilioni makĩria ma $20 wothe yake. Ũcio nĩ mũndũ mũngĩaria nake na mũteithanie. Ĩni. Koguo no mũhaka twĩthomithie atĩ namba ĩmwe twambe tũthome na twĩrũgamĩrĩre. Ũkona wĩ Mũafrika rĩ, no ndĩrũgamĩrĩre itatirĩrĩirwo nĩ mũndũ wa nakũu nja. Noguo tũkũhota gũthiĩ na mbere. Ndagĩka ĩmwe tũikĩrie na twaikĩria tũgĩcokereria he rwĩmbo ngwenda tũthikĩrĩrie, twambe tũikĩrie tũgĩcokereria he rwĩmbo ngwenda tũthikĩrĩrie o rũraria na kuogotha na kuogothora rũthiomi na ciũria ndikĩru mũno ciroranio nĩ mwanake ũcio thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Nĩ tũgũcokeria na rwĩmbo rũu. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inooro TV. Ndũngiuga maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie. Nĩwanyita ũhoro ũcio atĩ kũmenya rũthiomi rwene na ndũmenye rwaku ũcio nĩ ũkombo. No kũmenya rũthiomi rwene na mũno makĩria rwaku ũcio nĩ ũthamaki. Tagwo flow fulani. Na no aigua atĩ akogotha na akogothora rũthiomi na akaria na akauga no kaigua nĩ auma haha oka haha no maũndũ maya mothe moka matwaranĩte. Ona ũcio mũndũ wĩtwo flow fulani ona ũcio no ũthamaki kũu nĩ gũthamaka. Ruta wĩra mũnene. Ngũroraga twĩna kanda ĩno itũ haha, a certain scholar kuma Zambia. Ũngĩtonya thĩinĩ wa YouTube nĩ ũgũkĩmuona akĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩrĩa tũthomaga, ũrĩa mũthũngũ okire agĩtũthondekera gĩthomo no athondekaga nĩ ũndũ wa the labor market. Njenga ũkoria atĩrĩrĩ, kwa mũhiano atĩ wĩ ndagĩtarĩ nĩ wathiĩ thĩinĩ wa university nĩ waima no ndũngĩtũmĩra mũtĩ kũhĩtũkĩra gĩthomo gĩa medicine mũhĩrĩga wa Coartem, ĩtagwo pharmacognosy. Nĩ kũrĩ pharmacology kana pharmacology nĩ ya ndawa cia cia kĩngeno, no pharmacognosy nĩ ya gũtũmĩra mĩtĩ. Atĩ ũgathiĩ ũgathoma wĩ ndagĩtarĩ kuma university no ndũngĩhota gũtũmĩra either makoni kana mathangũ kana mĩrita gũthondeka ndawa. Njenga ũkoima wĩ engineer mũgima no ndũngĩthondekera cindano ya gũtuma ngora aria cindano nginya ibiriti nginya toothpick. Nĩ gũ program twa programirwo nĩ mũthũngũ atĩ ona andũ aya ona mathoma mathome atĩa atĩ mũndũ ũyũ nĩ gĩthomo burĩ atuĩkaga atĩ school of remembering tutestagwo ũhoro wa kũririkana tu. Ũrĩa mũthuri ũcio arĩtie kĩgomano kĩarĩ kũrĩa Zambia nĩ kuonania ona ikĩro ona iria kũrĩa mũrĩ mũthuri ti Ndegwa ona inyuĩ mũtiratũteithia. Kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ vaccine Njenga tũroragia atĩrĩrĩ atĩ ũkaigua harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ harenda gũthondekwo Kemri gũkagĩa na ngucanio tondũ kwĩna andũ marenda kũiya mũgũnda angĩ make manyũmba na nĩ university ya gũthondeka mĩrimũ nayo nĩ yoka. Atĩ thaa ici nĩ kũhoya tũrahoya ingĩ ndĩraiguire Ngai gũka kuma na gũkũ Kongo na tũtuĩka vaccine nĩ igeretio nũgũ ciana kũu iria ingĩ tũkerwo anga Nĩ tũrahoya ngati Faisal ũkĩhũrie ona Afrika ĩto ya gũthekererwo to kĩng'ũki nĩ gĩoka na tũtiramenya Njenga ona vaccine ĩrĩa tũgũthecwo nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa tũtũraga tũheaga nginya ciana nĩ irĩkũ. Mohoro wĩgiĩ rĩu Njenga thaa ici ndĩrerwo kambuni nene mũno ĩrarĩ gũkũ Africa yathire ĩkĩgũra patents cia irio citũ ciothe, ti ngorobu, ti mbembe, ti kĩ, atĩ no makwendeirie mbegũ Njenga na nĩ self destroying. Ti ũrĩa maituguo kana cũcũguo atĩ athandũraga mbembe cia gĩthigũngũ akahanda igakũra, gũtirĩ, tondũ no nginyagia ituĩke dependent nĩ cia ike destroy na igacoka igathũkia tĩri wanyu nĩguo mũkagũra bataraitha yao na mũkagũra mbegũ ciao. Atĩ rĩu mbara ĩrĩa nene twerekeire nĩ ũhoro wĩgiĩ irio na ũhoro wĩgiĩ GMO. Rĩu nĩ kũ gwitũ kwega athuri? Niĩ no ciũria ndĩyũragia oro ũguo ta mũndũ ũkũrigwo no nĩ hega tondũ nĩ kũrĩ tuĩkaga nginya irio iria Njenga no tũnyamũ tũtũ tũrahingũrwo gũkũ tũ food courts atĩ tũrehagwo tũrũmĩrĩirio mũhĩrĩga wa mĩrimũ fulani na ndawa fulani. Atĩ ũngĩkona ka food joint kahingĩtwo bũrũri ũngĩ Njenga goke handũ kwĩ mĩrimũ ĩkarwarwo nĩ andũ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 5 nginya 10 kũu kwĩna kambuni ĩ handũ ĩrathondeka ndawa tondũ nĩ ũĩ nĩ mũkarwara mĩrimũ mĩna. Ũhoro wĩkĩra mũno na nĩ njũĩ ũkĩrĩ mwandĩki ndika nĩ njũĩ nĩ ũthomete ibuku rĩgwĩtwo The Burdens by John Ruganda. Atĩ mũndũ ũcio akorio we wĩta mũtongoria wa andũ aya rĩ nĩkĩ ũkũmarehera, akauga niĩ ndatuĩka mũtongoria wa andũ aya ngathondeka kĩbiriti mũguo ũmwe wĩna mĩthia ĩrĩ ya rabuta. Karigwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũthiĩ ũrĩkũ wa na mbere ararehe thĩinĩ wa gũkũ ũgĩcokagia kĩũria gĩkĩ twĩha tũgokĩra rĩ tuone twĩcirie atĩ ona ithuĩ twĩ ta Africa twĩna ũhoti. Ngwĩciria na Njoroge nĩ akwacoka arie ũhoro wa mabuku marĩa arakiuga mamwe mararia ũhoro wa history ya Africa nginya Mũafrika ũrĩa ekĩte rĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ tũkoragwo na ngoro njega nĩwona no kwĩragwo wega warĩire kĩ rĩu ũkona atĩ athũngũ nĩgetha tũtirĩ twakinya kũmenya atĩ mũthũngũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya ũyũ nũ woka nĩwona nĩgetha tũmũhĩte torĩa ngũcoka hau ha Mũcaina ona no igwo nake Ngũgĩ nĩ tondũ Mũcaina nĩ mũndũ ũgũthoma mũno ũrĩa ahotete kwĩyũkĩria na maũndũ macio marauga ma currency kũrakinya handũ China rĩu ndĩgũcoka kũhũthĩra currency ya dollar kana kĩ mena currency yao marathondekire rĩu cryptocurrency ĩtarĩ ya rũhuho ya kĩrĩa cloud nĩwona. In fact gwĩtũka China nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ the first cashless society gũkinya handũ rĩu ona nyamũ yao ya WeChat ũngĩthiĩ China ũthiaga ũkarĩha na WeChat ĩga scan nĩwona koguo me mbere mũno na maũndũ maingĩ nĩkĩo wona kinya ta rĩu handũ ha Facebook kwa Facebook ndũngĩmĩona ũrĩ gũkinya border ya China ũguo riganĩrwo nĩ Facebook riganĩrwo nĩ Google ĩna services ciao tondũ nĩ moĩ icio nĩcio nyamũ iria ihũthagĩrwo gwĩka atĩa kũ infiltrate the society data mining data mining na kinya culture imperialism nĩwona rĩu mũciĩ tũgũikara ũguo tũikarĩte na ũgĩthiĩ korwo nĩ kĩ matarĩ nakĩo mena maendeleo mothe nĩwona koguo rĩu tũgĩcoka hau no nginya tũmenye atĩ rĩu ndiũĩ ithuĩ na ndakwĩra nĩ ũyũ mũthuri ũrĩa akiuga rĩ Waihũra rĩ nĩ ndiũĩ harĩa tũkwambia onani tondũ angĩkorwo andũ arĩa ũngĩ ndĩrakwĩra twĩna WhatsApp group ngamĩra ũhoro wa Africa ũkona mũndũ nĩ acokia kĩũndũ kĩa gũkwenda gũgũcinũra rĩ na nĩ mũndũ mũthomu rĩ mũndũ ta ũcio rĩu ũkwambĩrĩria ha kũmwĩka atĩ kwĩka atĩ no njũĩ Ngai no arĩũka kaũndũ nĩ tũrabatara Ngai ti Ngai ũcio ti Ngai ũrĩa wa kuga atĩ mũthiĩ harĩa mũkaria atĩ mũkanegene atĩ Jesu atĩ come Lord come hapana. Nature rĩ kũrĩ ũndũ nature ĩkaga atĩ ĩrehaga mũndũ you know nĩ kũrĩ kinya handũ rĩu Africa mambĩrĩria no rĩrĩa tũraria haha nĩ talk ĩraria ũguo in South Africa nĩ kwĩna andũ mararia ũguo kwĩna kĩ kĩ rĩu kũrĩ kinya handũ kũgĩa na like minded people andũ mareciria na kĩũndũ kĩmwe na kume kĩũndũ tu maũndũ maya maingĩ nĩ gũka mokaga ona mũthũngũ onake ithuĩ tũkĩmenya gwĩhumba rĩ mũthũngũ athiaga nũi na kũu kwao he was living in caves ithuĩ nithuĩ a mbere kũmenya maendeleo mamwe marĩa mũingĩ wonaga kũmenya njaga ĩĩ twamenyire njaga mbere ya mũthũngũ nĩwona koguo nĩ kũrĩ kinya handũ gĩtama kĩgarũrũke Na ona rĩu ũrona civilization ya mũthũngũ ĩrathiĩ thĩ karĩ makwenda kana matikwenda na ningĩ nĩ ũndũ wa kinya population yao nona rĩu maticiaraga. Ũthiĩ ũgakora rĩu kwao taũni nĩ yahingirwo. Rĩu ithuĩ twĩna population, twĩna the power of population. Yes. Na kũratuĩka the year kĩrĩa the year 2020 rĩ, Africa median age ĩgũkorwo ĩrĩ 19.8, ĩrarĩ 19.8 years. Median age ya Africa. Koguo twĩna andũ aingĩ mũno. Tũke gwa COVID-19, Njoroge e mũthuri, gukawe ena mĩaka 101. Twarĩ kũmuona mũthenya ũngĩ na haha Ngeca. Century ĩkarũga. Ĩĩ, na mũthuri ũcio tiga no harĩa ahumaga hanini na agacoka agathiĩ na mĩtĩ tondũ nĩ akĩrĩ na thĩna wa haha, hip. E sawa biũ, ona ũngĩmuona no uge nĩ mũthuri wa mĩaka 80. Nĩ kĩrĩa kĩmũtũrĩtie nĩ mĩtĩ ĩyo ũrauga. Ĩno ya Mĩtĩ- kũruga. Ĩĩ, amĩkumĩtie mũno. Athiaga kũrĩ Maathai o ngũng'u tondũ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa specific. Mĩtĩ ĩyo agathiĩ agoka agatherũkia na twathiaga tũkĩnyua mũndũ tũkĩhĩnda ndũng'ũ igĩrĩ igĩrĩ. Mũndũ nĩ akuona njĩra ka nĩ gũkũrĩa. Aca, no ndũkĩrĩ rĩu ndĩfermentĩte no ngĩgĩkara ndigũgĩferment na wakĩnyua nĩ no nĩ mĩtĩ ũrekĩra ũkĩ nĩ ũndũ wa tondũ nĩ very bitter. Koguo no kaũkĩ gagwĩka atĩa gacama. No mũthuri ũcio amĩtĩte mũno akauga ĩno rĩu wanyua ndung'u ĩyo rĩ ti ya cia Loliondo, ĩno nĩ nyamũ ya biũ atĩ ciana cindano ĩthiaga ĩgĩthecathecaga kĩ thakame, ĩĩ mĩrimũ.